Kuringana na ruhonge rwa ndari bururi-ini, ngarama ya muturire ikoretwo ikiongerereka na njira ya kwigucia hari mieri na mihituku, indi mweri muhituku niguo ratororokirie muno. Ngarama ino iri wigikinyaniria gicunji kia 4.35 hari igana, igicungiririo ni thogora wa thitima, thogora wa maguta, thogora wa cukari undu na thogora wa marihi ma ugima wa mwiri. Kuringana na muthathori wa kiwonjoria Zack Ngugi, ona gutuika kuongererwo gwa thogora wa maguta ma tawa niguo gutigirira wagiriru wa ngari, mukenya wa gikiro gia thi no ekurutunga. Mukenya uria munini uria uhuthagira maguta macio ni ahinyiririkite ni tondu magia goro no muhaka maundu make ma kuria magie goro. Maguta hindi ria me iguru wa jiko na mundu uria uhuthagira thitofu no muhaka ahinyiririke riria arerugira. Mugaru na hau kabere riria ugima wa mwiri utarahutagia ngarama ya muturire, umuthi ukoneka gucangira na gikiro kinene kuongerereka hari o mweri. O uria andu maraingiha noguo nayo mirimu ringi ingihaga, koguo no tuhuthire yo factor imwe ati mirimu ni ingihita gukira hau kabere. Namba 2, thogora wa kurigita andu naguo gathi iguru. No ririkane ni tukoretwo tukirwo tuwe NHIF. Ona kuri uguo bururi nduri hatikaine ndikiru muno, indi kiria kiri na bata ni honge ciothe itigirire ngarama ino ni yagerekwo. Ingihota gucontain below 5 kana below 6% ni tukuona tugithie wega, tondu ingikira 10 kana 9 hau niho hakoragwo hena thina uria munene. No ingihota gu contain 6 or below ni tugukorwo twi sawa. Kwa ihinda riri itanya inene riri hari ruhonge rwa urimi ruria no rungihota gucokia ngarama ino thi na gikiro kinene korwo bururi wegira na futhi wa kuigana. Handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Bataru wa Mwangi.